Nio andu magana meri ma 80 nio maragithie na mbere na kurigitwo kumana na mutino ucio na makiri mathibitari-ini matiganite. Andu 43 mari thibitari wa Kenyatta, andu 17 thibitari wa KU, igana rimwe ria 57 mari Mamaluse, 18 mari Modern Komarok na 21 mari Garrison Hospital na anana mari Metropolitan, agiana na mari Nairobi West nio maragithie na mbere na kurigitwo. Ni tukwaranĩria na mwandĩki witũ ihinda rĩtarĩ kũnene. Governor wa kaunti ya Nyandarua Kiarie Badirisha ni ateteire watho wa wendia wa njohi kaunti-inĩ no ria wĩrĩga kũhetũkio nĩ MCAs bunge-inĩ ya kaunti ĩno. Badirisha roiga matirongoreirie kũnina biacara cia wendia wa njohi ende ne kuhetana na mutugo wa unyui wa njohi. Na rureke tunyitane na mwandĩki witũ Francis Mwangi wa wĩra ũrĩa ũrarũmana na ndeto ĩno. Francis, gũkĩhana atĩa Nyandarua ũhoro wĩgiĩ njohi na ũteti wa watho ũyũ wahetũkirio na nĩtwĩrĩgĩte kuona MCAs kũrĩa kwa mũnini wa president, ũhana atĩa mwena ũcio? Kimani ndirakwamukira wega mwakwa imwe tukiri na governor togura agituona haha na tugiukire nigetha tukorwo tukirunga ciegi uhoro wa watho uyu wa njohi. Endia njohi ni magikoretwo magiking'urikite ni undu wa guhitukio kwa watho ucio, no ndirera tukorwo tukinyitirana na governor haha nigetha ihi akorwo agitutariria ni maundu mariku macio makiri mega thiini wa watho uyu maria matakoretwo makiendu ni endia njohi aya, na nigetha gutigirira ati ihi muoroto wao ni uriku wa gutigirira ati guku kaunti-ini ya Nyandarua ihi wendia wa njohi ni wagikorwo ona korwo mateta ni maingi guku nja gukiri na andu kuringana na andu acio makoretwo makiendia njohi ino. Reke tukorwo tukinyitana nawe governor, no wambiririe haha ihi ututaririe maundu-ini thiini wa watho ucio ni maundu mariku macio we urona mari mega na magukorwo magiteithiriria Wanjiku wa guku Nyandarua? Thengio muno ni tondu wa kamweke gaka gakwaria na andu a Nyandarua na andu a Kenya. Otora mui watho ni ukaga nigetha ugerie kurunga icuri cia maundu. Ni bũrũri witu ni ukoretwo na thina muno undu wigie njohi, na ciana nyingi citu ni ithukitie muturire. Akorwo ni cukuru cikaga nginya ciana cia nathari, akorwo ni micii igatigana na maundu maingi muno. Na ndireciria Nyandarua niyo ya mbere guka na watho uria urarora miena eri uhoro wa huria biashara na still hari mwena-ini wa aikari. No nyende kwira andu acio marang'urika matige kung'urika, tondu watho uyu ni ndirona wona wanjirie kuruta wira na twaumenyera rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩonaga ũndũ ũgarũrũku akaigua ũteguka wega. Tondu tarĩu watho ũyũ kĩrĩa tũrauga ũndũ wa mbere nĩ tũrauga ngari iria ikuaga njohi cikorwo ciĩna rũri kana ciĩ branded. Ũguo acamania na thirikari kana ko ni arũgamĩrĩri a kaunti ni tukumenya ngari ĩno ri nĩ ĩkuaga njohi. No rĩu njohi ĩkuagwo ni probox, ĩkuo ni ngari o yothe, na hau niho hakoretwo njohi iria njũru ikigerera. Hakĩna ũru ũrĩkũ kuga ngari ĩkorwo ĩ branded na tũtinagiria mũndũ gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wake agĩkorwo arendia indo iria njega. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ rĩu he komiti iria tũkũbanga, na nĩ tarĩu thirikari nene, macibu, madithi ni mareheragĩra wĩra ũyũ mũno. No rĩu komiti iria tũrabanga turenda onao magakorwo ho, tukiheana license onao makauga ũra nĩ aheo nĩ tondu nĩ mamũĩ. Ũguo nĩ tũkũhota kweheria andũ arĩa mokaga ũtukũ kwendia njohi njũru magatiga mathũkia andũ na mageka atĩa. Nĩ tũrauga nĩ tũgwĩkĩra mũndũ wa Kenya Bureau of Standard nigetha agatũteithia gũkagua njohi icio andũ acio marendia, na ciakorwo ci njega tũtirĩ na thĩna. Akorwo nĩ kĩndũ ta wine spirit, wine and spirit irakinyite handu ati ona mũndũ umire haha bara aige gathituru aigĩrĩre tũnyamũ hau anjĩrĩrie kwendia. Ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũthũkĩtie andũ mũno, nĩkĩo tũrauga njohi cia wine and spirit ciendagĩrio sub county ĩ taũni nene na ciendio na wholesale. Tũthinagirie mũndũ agũre ũkogũre ũthiĩ nayo gwaku ũnyue. No rĩu ici cia kũigwo bara-inĩ na mũndũ akanyuĩra hau nĩ irathũkia mũno. Ũndũ ũngĩ tũrekĩrire thĩinĩ wa sheria ĩno, na hihi ũcio nĩ ũratũma andũ aingĩ manegene, na no ndĩmere matige kũnegena, nĩ ũhoro wa zoning. Nĩ tũrekĩrire zone iria irendagio njohi na iria itarendagio njohi. Tondu hau mbere ũrakoraga mũndũ mwanake ena icembe
nĩ ingĩra mũgũnda arĩma ithaa rĩmwe no tondũ njehi irenderio hau rĩ aingĩra kũu na icembe anyua njohi rĩngĩ agagia kũrendia icembe no rĩu tũraugire atĩrĩrĩ no nginya mũndũ athiĩ gataũni kau kanene ũguo mũndũ nĩ arĩhota kũrutaga wĩra ta thikũ 2 3 4 agĩcoka agĩthiĩ hau na mathaa namo nĩ tũrekĩrire nĩ kwanjia thaa 11 ũguo mũndũ ũcio wathiĩ gataũni kau kahanene no akĩnyuire twĩrĩ narua na ino tondũ rĩu ningĩ nĩ hanene na ũndũ ũcio rĩ andũ acio mendagia njohi tondũ nĩ tũrakĩmahe marũa kũu rĩ gĩtogũka megũka maige njohi kũu na maigire ciagĩrĩire na ona ti hĩndĩ ũgũri ũgũkĩongerereka ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa enforcement mbere tũtirarĩ na watho wa kwĩra mũndũ we nĩ ũrahĩtia ũguo mũndũ arenjagia thumu akoraga andũ na ithuĩ tũtirĩ tũngĩka ũguo nĩ tũrekĩrire hau watho wa enforcement twagũkora ũgĩka ũndũ ũrĩa ũtarĩ mwega rĩu gĩceria no tũkũnyite tũgũtwara igoti-inĩ tondũ nĩgetha tũhote gwĩka atĩa ũguo niĩ ngĩenda kwĩra andũ a Kenya na andũ a Nyandarua matige gwĩtigĩra nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria no ũhoro wĩ wa ma nĩ atĩ tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ na Nyandarua nĩ tũraumĩrire tũrĩ andũ a mbere ti kũhinyĩrĩria andũ a biacara tũkũmahe marũa na tũmathondekere maũndũ mao no mũndũ ũrendia njohi njũru ũcio no nginya amenye ihinda rĩake Kenya rĩu nĩ ithiru na ihinda rĩa Nyandarua nĩ ithiru ũguo nĩ matige kũnegena nĩ moke matwĩre harĩa marona eko hena thĩna tũmenye ũrĩa tũgũtwarana no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ niĩ ndĩrona sheria ĩyo nĩ wa gũteithia andũ acio a biacara na nginya gũteithia ikari ndeto-inĩ ĩno ya gũkorwo ũkiuga kũrĩ kũndũ kũrĩa kũrerirwo mataũni-inĩ marĩa manene nĩmo megũkorwo magĩkĩrwo makĩenderio njohi aingĩ acio endia njohi maroiga nĩ gũkorwo mũkĩ-encourage njohi ici cia tene ta mĩrati na chang'aa icio ikorwo ikĩendio hakuhĩ tondũ andũ nĩ makwambia kwĩyũmba ũndũ ũcio nĩ ũrona ta ũngĩkorwo wĩ wa ma ithuĩ gĩtũmi gĩa kwenda ona njohi ikorwo taũni icio nene ta rĩu ũgakora taũni icio nene kwĩna borithi na rĩu handũ hena police station na nĩ police station ĩkagĩrwo nĩ gũteithĩrĩria kũrehe order harĩ itũra rĩrĩkũ no rĩu ũkora na kũu thĩinĩ rĩngĩ andũ mathiaga gũtirĩ borithi gũtirĩ order andũ nĩ manyuire nĩ marĩirwo nĩ matemanganire tũtũraga nao gũkũ thibitarĩ nĩ matemanganire nĩ maninanire ũguo rĩ nĩ tũrenda kũrehe order harĩ ũhoro wa njohi ũnyui wa njohi nĩgetha andũ arĩa maranyua njohi magakorwo nao mena gĩtĩo kĩao ta ũguo ndakwĩra rĩu mũndũ arĩtagĩrĩra gwakinya weekend agethamba wega agekĩra gathuti ageka atĩa no rĩu rĩ ti kũingĩra kĩrabu na icembe kana na banga tondũ ũkiuma hau wĩra-inĩ na njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa njohi icio cia tene na harĩ o mũtaratara ũrĩa ũkoragwo wĩkuo thirikari-inĩ mũndũ angĩenda gũcihũthĩra nĩ ekũhoya rũtha harĩ andũ arĩa magĩrĩirwo neke atĩa ũguo ithuĩ tũtiraingĩrĩra no tũrauga ũnyui wa njohi wothe no nginya rĩu ũkorwo ũkĩbuata maũndũ maya tũraigĩrĩre na ta Nyandarua nĩ ĩkoretwo na thĩna mũno mĩaka 3 gũtikoretwo kwĩna sheria gũkũ reke ngwĩre njohi iria ciumĩte na gũkũ mĩena ya Naivasha na gũkũ Laikipia ciothe irekaga atĩa irarũgamagĩra gũkũ nĩ tũtete andũ aingĩ mũno nĩ tũtete ciana nyingĩ mũno gĩthomo nĩ gũthokĩte ũgakora cukuru kũhinga tũrahinga cia natharĩ ũguo andũ aitũ ndĩramoria mwĩtĩkĩre tu sheria ĩno tũmĩrutithie wĩra twĩ hamwe no tũtirĩ mũndũ tũkwenda kũhinyĩrĩria Thengio Kimani nĩ wagĩthikĩrĩria ndeto ĩyo ũcio nĩ gavana wa gũkũ Nyandarua Kĩarie Badilisha nĩ agĩthathaũra wega maũndũ matiganĩte megiĩ watho ũyũ wa njohi akiuga atĩ matirongoreirie gũkorwo makĩhinyĩrĩria ahũri a biathara marongoreirie gũkorwo magĩteithia rũrĩrĩ gũcokanĩrĩra na ningĩ gũtigĩrĩra atĩ nginyagia andũ arĩa a mbeũ njĩthĩ nĩ magĩkorwo magĩcokereria mĩtũrĩre yao wega na gũtigĩrĩra atĩ ona ũthii wa na mbere wa kaunti ĩno nĩ wagĩkorwo ũkĩrũma na njĩra ĩgwete reke njokie mwaro kũrĩ we mwena wa studio agĩkorwo ndũrĩ kĩũria na kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua handũ-inĩ ya Kameme TV njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra kũrĩ we Kimani. Thengio mũno Francis kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua na ũgĩtũgeithĩrie gavana mwena ũcio reke tũcoke gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi na tũkũmũrĩka riboti ĩrĩa ngũkwĩrĩte nĩyo riboti nene ĩrĩa tũragĩthiĩ na mbere tũmũrĩkithĩtie Ndurumeni citũ mũthĩ nĩ atĩ andũ 3 nĩ makuĩte kana nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte kumana na mũtino wa mũtuthũko wa ngasi ũrĩa ũraumĩrire hwaĩ mwena wa Embakasi gũkũ
kaunti-inĩ ya Nairobi, na andũ 280 marathiĩ na mbere na kũrigitwo mathibitarĩ-inĩ matiganĩte. Rĩu mwandĩki witũ Mwaura wa Gunya ehandĩte mwena ũcio agĩthiĩ na mbere na kũrũmana na maũndũ ũrĩa marahanĩka. Kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũthikĩrĩrie mĩario ĩmwe ya atongoria arĩa magwĩkinyĩtie mwena ũcio na riboti ĩrĩa maheanire, mũno makĩria mwaria wa thirikari Isaac Mwaura. Yesterday, 1st of February 2024 at Mradi area, Embakasi, Nairobi, at 11:30 a.m. The government of Kenya wishes to confirm that yesterday, Thursday, 1st of February, at around 11:30 p.m., there was a huge explosion in this area where we are. One lorry of an unknown registration number that was loaded with gas cylinders exploded, igniting a huge ball of fire that spread widely, with one of the cylinders hitting a garment and textile oriental go down, burning it down completely. Consequently, the inferno further damaged several vehicles and commercial properties, including many small and medium-sized businesses. Sadly, residential houses in the neighborhood also caught fire, with a good number of residents still inside as it was late at night. As a result, 3 fellow Kenyans, not 2, 3 now, have regrettably lost their lives while being attended at the Nairobi West Hospital. The government sends its sincerest condolences to the families of the departed souls. In addition, by now, 280 other fellow Kenyans were injured by the fire and have since been rushed to various hospitals as follows. 43 at the Kenyatta National Hospital, which is our national referral hospital, level 6. 17 at the Kenyatta University Teaching and Referral Hospital, another level 6 hospital. 157 at the Mama Lucy General Hospital, because it's the nearest here. 18 at Modern Komarok Hospital. 21 at Garrison Hospital. 8 at Metropolitan, and all, as we had said earlier, 8 at Nairobi West Hospital, including 3 fatalities, and 2 at Radiant Hospital, 1 at Pendo Hospital, 3 at AAR, and we must commend them, and 4 at Nairobi Hospital. So that is a total of 280. Initially, we had a figure of 222. It moved to 271, but currently it's 280. Initially, we had 2 fatalities, but now we have 3. A command center is coordinating rescue efforts, and Kenyans are urged to avoid the cordoned area for minimum. Ucio ni mwaria wa thirikari Isaac Mwaura uria hau gabere egwikinyitie mwena ucio na akirekereria ndumiriri igimainie na mutino ucio na akiuga maundu maria thirikari irakigeria gwika niguo gutigirira ati ona arĩa makĩrĩ thibitarĩ-inĩ magũgĩkorwo magĩteithĩka na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Na ona rũhonge rwa wendia wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ kana kũramata mathogora ma maguta EPRA nĩ rũkũrekereirie ndũmĩrĩri. No mbere ya ndũmĩrĩri ĩyo, reke twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũnyitane na mwandĩki witũ Wahu wa Ngũgĩ ũrĩa ũraranĩria na minister kana mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mahinya Alex Wachira akĩarĩria maũndũ megiĩ hinya wa kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ, na oho nĩ tũkorwo tũkĩenda kũigua kana hihi ministry ũyũ kana mwandĩki mũkaru ũyũ nĩ arĩ na ndũmĩrĩri o yothe kũrekereria ĩgiĩ mũtino ũrĩa ũrahanĩkire kũrĩa mwena wa Embakasi, gũkorwo atĩ wendia wa gas ũrĩ rungu rwa ministry ĩrĩa akĩramataga. Wahu, angĩkorwo nĩ ũranjigua maũndũ mahana atĩa mwena ũcio, na hihi gũkinyĩria rĩu mwandĩki mũkaru Alex Wachira nĩ agwetete kaũndũ kĩgemaine na mũtino wa mũthenya wa ira? The Kenya Red Cross, Lidhila.
Yes. Midila, and also I've been in communication also with the TV tondu ari na handu arenda guthii tukwambirira na kiuria kiu wambiriria kia mutino uri urakorirwo kihanika kuria Embakasi akorwo agitutariria hihi kuona maundu ma gas na maundu macio mothe mari rungu rwa ministry iria akoragwo agitungata hihi ni makinya mariku mukoretwo mugitacukia kumania mutino wa ira PS Kenya bejuge ati andu acio mara operataga illegally na demandikeire EPRA maheo license EPRA kimacokirie kimera tutigwitikira mu operate tando wa distance iria hau muri na hari andu maraikara uguo EPRA ni amerire very well na hena correspondence cieho cia marwa cia konania EPRA ni aregire ma operate andu acio makoretwo makioperate illegally na tio icio aiki ni aingi thiini wa Kenya, and the unfortunate thing na reke juge twarie turi a Kenya, the unfortunate thing ni ati hindi ria tweka crackdown andu acio ni mako marihite nginya andu makaiga handu guo ati tugithie gwika crackdown uguo mundu ucio ni ahingire na kuuga tu gutiri undu urekika na nikio na muhitino ucio urahanekire utuku tandu andu acio ma operate ga utuku illegally no twenda kumera atiriri tutikonoga thirikari ni iri guoko kuraihu muno ndungicindana na thirikari turamugira na turoka hard and dry na consequences ni gikoire very painful tatu tingeikara uguo twitikire ati inyue ni undu wa greed yanyu ya gwetha mbeca murenda gwetha mbeca regardless of the safety standards iria cigitwo ati we otonge andu arangi makoma makiria thina ithio tutigwitikira ona oko tuuga president William Ruto ni thirikari ya hustler nation how to hustlers ire acio ni andu mena mbeca mundu wina urahota kuiga kiganda ona tukiragwo ni employment urageria kugiririria aca tutigwitikira o uri turamwira ni atiriri rora hari uraiga kiganda giaku stick by the rules of the law uria wiritwo distance hari andu mafati guikara niho ufati kuiga kiganda giaku uguo tutiguthaka nawe na tutigutheka we urging EPRA na energy police unit tukinyitirirwo ni ruhonge rwa cia tuguthi na mbere na gutwika more vigilant na gutindika ndeto ya illegal refillers tando ni marahitia muno na makaendanger lives ya andu itu a Kenya na mbere ya turorete kire gukite guka muthenya wa muthi PS hihi thogora wa thitima a Kenya ni marakaya thogora wa thitima ukorwo wongererekeire hihi ni mibango iriku iriho ya ukorwo maundu magithondeko reke njuge ati mundu wanarimo ni nyoka ona akamukanda akaruga reke njuge ati ni tuthomete na ni tuonete haria bururi ungiko wathire wrong tugisign PPA ile twasignite cia mbere na ni turauga ati NPPA tukurehe iguko ina bei ya nigetha tugerie ku average prices ito down. Number 2 kuongerera taru ngai ni aturathimite twina mbura nyingi uguo riu tura generate more kuma kuri hydros hena gathina kamwe bado karatu affect na bei citu cia thitima na niko ga forex adjustment tandu PPA citu dirikane cire in foreign currency dollars and euros uguo oria ciringi ira lose value no uguo costs ya fuel energy cost na forex adjustment charge iragia irongerereka na no uguo 16% VAT ya nyamu icio ciothe irathie kiongagirikaga uguo ni turauga twahota kwihunia ta bururi tugie enough dollar reserves in the country dollar stabilize no uguo riu tuguthi na mbere na kuona bei ya thitima ikithi na thi na njuge muthi tugukite gukuna rumoro gaos tandu president ya 10 tutingihanda miti tucoke tukureke turamirenga nigetha tumiote irengo riu ni turageria ku accelerate the clean cooking initiative nigetha shukuru na institutions itige gutumira ngo itumire gas ikiruga na nikio tugukite na rumono gas ko launch program ino tuteithiririo ni JICA na UNDP. Thank you very much. Yes. Murori wa Kameme TV ushoni PS wa energy kana mwandiki mukaru wa energy tako Alex Washira gukweka ineta watoto na ania ikorwa kiandandura ni makoro makioera ni ukorwa aria marakorirwo
mararutaga wira wa kurefill gas kuri makoro makioerwo ikinya mutino-ini uria urakorirwo ukihanika ira muthenya wa Embakasi na ni undu wa mashirika nyambe gucokerie mwaro ni undu wa matha ndirero matha makwa ni mathira nyambe gucokerie mwaro ntukorwo tukionganiriria ndumiriri ino yothe ni akorwo akereria maundu maingi mwirori wa Kameme TV ni gukorwo ngimumenyithia uria akorwo agiuga guku thukuru-ini wa Narumoru gas mwaro ni waku kuma guku thukuru-ini wa Narumoro njitagwo wa nguge muhuri wa kwa bisha etagwo James Maina. Ngatho muno wahu wa ngoge hau ukiaraniria na mwandiki mukaru wa ministry ya mahinya Alex Wachira ni akorwo akigweta maundu matiganite no hi akire ona ciuria cireyumeria iria renge thirikari ne regibatara gucokia ni atia thirikari engiuga ati ne guthie gwika mongororio igakora andu aria renge mangikorwo mari muhinga hinya wa thirikari kai wathire ko ati andu ni magukorwo mari muhinga wa kugiriria thirikari gwika mongororio na kugiriria mitino emwe tayo ninge kungikorwo atia kiganda ni kiragithie na mbere na kuruta wira gitari kiandikithie na thirikari ne kiuwe no icio ni ciuria cia thirikari ne irecokia ministry ya kana minister wa githomo Ezekiel Machogu ni eregereirwo gwikinya thukuru-ini wa thekondarĩ wa imwana wa Nyagatugu mwena wa Kagima kuria atanyitwo kuruguria tabarĩra itiganite cia uthii wa nambere wa thukuru uyu na itwo kunyitana na mwandiki witu wa Boi wa Mwangi uria utanyite minister akorwo agikinya mwena ucio niguo atutaririe ni maundu mariko tutanyite wa Boi angiko ni uranjigua makoro makiyumiria thini wa mucemanio ucio wa githomo. Nĩ ngatho nĩ muno nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete ta ũguo woiga twĩ thukuru wa anake wa Nyagatugu gũkũ nĩ gĩcigo mbunge gĩa Kagima thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Thukuru ũyũ wambĩrĩirio mĩaka 50 mĩhĩtũku na nĩkĩo ageni matiganĩte mekinyĩtie gũkũ gũkorwo magĩkũngũĩra ũrĩa thukuru ĩno yakĩanjĩrĩirie na harĩa ĩkinyĩte arutwo arĩa manathomera gũkũ na tondũ ageni nĩ aingĩ ta ũguo woiga minister wa gĩthomo nĩ agwetereirwo ndĩreciria hihi nĩ atũmana kana kĩrĩo njĩra nĩ tũkwĩrwo no tondũ ndĩna mũikarĩri wa bodi haha Professor Gideon Maina reke atutaririe hihi na gituhe karugano kanini ka uria thukuru uyu wambiriirio hena mugeni wa bata we guku hihi Gideon ni agukwira wetagwo ndagĩtarĩ James Mwangi niwe ukoragwo rugamiriire kure bengi ya Equity Bank na ari murutani guku na njira nguhi hihi twaririe professor gitwire to tukire gukena ni undu wa cukuru ino kengo nyitire kamera niwe muno wa Boi niwe muno wathikiriria thiini wa bururi wa Kenya kaunti ya Murang'a Kagima na guku gwitu irima-ini Nyagatugu twenda kumunyita ugeni thiini wa cukuru wa Nyagatugu Boys High School igongona-ini ria gukungwira miaka 50 kuma cukuru uyu wanjirio etagwo Jubilee Celebration ni gikeno twina kio kinene muno ni undu wa rugendo ruu na nikio anyitiririo othe a githomo meguku matongoretio ni minister wa githomo Ezekiel Machogu ni tukumu expecta no korwo ni agucererwo twina director wa basic education thini wa bururi wothe director Kibet ni akinyite guku na atongoria othe a githomo matongoretio ni director of county education Ann Kielu director wa TSC regional Mr. Umwenga director wa TSC county kuguo githomo giothe thiini wa Kenya Kenya Gatugu na nitukenete muno ucio ngene ati nitukenete muno ni undu wa gukorwo twina atongoria bururi aria manyitiriire bururi wa Kenya thiini wa economy ya bururi witu twina Dr. James Mwangi eguku na ni undu wa ku-inspire na kwariria arutwo na aciari nigetha mamenye aumire guku na kunyitana gwake na cukuru ino haria cukuru ino ikinyite ni undu wa support yake na o hau twina founder na patron wa cukuru ino no wetagwo Dr. Peter Munga na twina ikeno muno ni tondu ni repository ni we ikumbi ria maundu maria mahapenete guku gicagi gitu na itura ritu na bururi ritu koguo ni gikeno kinene muno twina aciari a cukuru yothe me guku kuma form 1 Kenya form 4 twina ciana citu ciothe guku cia form 1 to form 4
na tukenete muno tondu results citũ Wambui kuma last year turaumire kuma 5.2 to 7.2 koguo nĩ ihinda rĩega mũno rĩa gũ-celebrate na gũcokeria Ngai ngatho na nĩkĩo twauga twanjie na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho tũtongoretio nĩ Right Reverend Bishop Gichere nĩ ũndũ wa igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka 50. Hihi no nyende tũtarĩrie mĩaka ĩyo 50 kuma rĩrĩa thukuru ũyũ okire kĩambĩrĩrio nĩ Peter Mũnga na arĩa manyitanĩire nao twarora thukuru ĩno ũkoragwo wĩ handũ kĩrĩma igũrũ wĩ gatagatĩ ka mũrĩmo ũyũ wa Kagongo hihi kwahanaga atĩa nĩ mũtitũ gwatheririo history nini ĩgiĩ Nyagatũgũ Boys. History ya Nyagatũgũ toguo mwaigua yanjirie 19 dream ya Nyagatũgũ yokire 1973. No cukuru kwanjio wanjirio 1974 no wanjirio we a technical secondary school kwoguo wendagwo nigetha urehe airitu na imwana ni undu wa kuma help majie guthoma technical skills, but of course that dream mutated igituika secondary school no aha ni handu kirima iguru na guku niguo tuga tawo ni handu iguru muno na gwiciria Dr. Mwangi ni akwari uhoro waho kana chairman Mũnga ni akwari uhoro waho no guku turi na nigwenda andu mathikirie niguo tugaga ona arutani ndiramerire gutire handu he iguru thiini wa Mũrang'a ta guku ithu ni ithu tukoragwo tukwiriirie Ngai makiria na twahoya mahoya maitu ni makinyaga mbere ya maria mangi koguo turahoya no muthi matanya maria twinamo my history ya 50 years that the next phase of our history the next 50 years nego tuteithia koguo Ngai atuteithie ni undu wa the next 50 years ya cukuru witu. Thank you very much. Ni ngatho na ndireciria hihi Bishop ni guka okite twarie maundu meri ndirahoya uhe ndagika cigano na twarie na mu Bishop tondu ari haha thukuru uyu ukoragwo rungu rwa kanitha wa Anglican na tondu Bishop ari haha Timothy Gichere ni ngatho ni ndanyiha muno na ni hihi turarie uhoro wa gukungwira thukuru uyu miaka 50 na ta kanitha ni njui ni mutemete itemi rinene muno twaririe na njira nguhi kego nyite ni wega muno Wambui cukuru uyu ni cukuru witu gatagati-ini ka macukuru 87 maria tu sponsete thina wa diocese ya Mount Kenya Central. Ucio ni mwandiki witu Wambui wa Mwangi agithie na mbere na kwaraniria na anyiti itemi matiganite aria makire thiini wa igongona riu riegemainie na maundu ma githomo ni tugukorwo tukirumanira nario kugerera maitho ma Wambui niguo tukimenya ni atia ministry ekuga uhoro wigie githomo uhoro wigie arutwo aria matathiete thukuru uhoro wigie basari na maundu mangi matiganite maria marahutia githomo na njira imwe kana iria ingi na kwa ihinda riri tukwamba guikiria oro hanini ni tugukorwo tugicokereria thutha wa ihinda ritari coho ndugathengie mutambo. Kameme TV. Oya mzito wewe hebu kam ni kuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come Nico Plug. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress.
With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. The ultimate running experience is back. It's the third edition of the Sirikwa World Cross Country Tour 2024, happening this Saturday, 3rd February. It will be held at Lobo Village, Kapseret, Eldoret, bringing together local and international athletes. Come celebrate heritage and sports in association with MOFM and Dettol Cool. Be Dettol Show. Nitwacokereria thiini wa tabarira ya Ndurumeni Matuuraini turathie na mbere na kuhungura maturaini matiganite tukimurekithia ndurumeni citu maundu-ini matiganite maria marahanika niguo tugagikumenyithia na riu tuguthie kaunti-ini ya Kiambu. Kanjo ya makanitha goko bururi-ini muthenya wa umuthi iri na giikaro kiayo mwena wa Limuru kaunti-ini no ya Kiambu. Mamwe ma maundu maria kanjo no iratanywo kwariria ni uhoro wigie ngarama ya iguru ya muturire goko bururi-ini na gatagati-ini ka maundu mangi maria mahanikite goko bururi-ini na riu tukunyitania na mwandiki witu wa Wanjiko niguo tumenyithie kana hihi kanjo ino ni irekirie mucemanio wayo. Angikorwo ni uranjigua Wanjiko, kanjo ino ni irekirie mucemanio wayo na ringi ni maundu mangi mariku tutanyite thengia ngarama ya muturire. To meet and talk, because it is only through dialogue that we are going to solve the problems that we face. Thank you. The Bakasi incident is the other night. Does it mean we have so many illegal or gas points, gas being point in the residential areas? As a charge, what is your take? Well, that we have aircraft as a regulatory authority. Good, thank you very much. Yes, thank you very much. We are learning that the explosions and the fire that happened in Bakasi was caused by illegal operations for people who sell gas. We are urging the state agencies like EPRA, who are charged with that responsibility to do their job, and for Kenyans to be watchful where they find these kind of operations, to inform the relevant authorities and for them to take action. We do not wish to lose any Kenyan because of private organizations or firms that are doing the business of gas inside residential areas. They should be established in areas that are not residential areas, and so that we can protect the lives of Kenyans. Thank you. Thank you. Good. We thank you very much for coming. The statement will be given to you. So we ask Watson to give us a number, then we'll have our chair dismiss us. Let's be upstanding. Asante Yesu. Eo ni kanjo ya makanitha goko bururi-ini nio makorwo makiheana ndumiriri yao ya maundu matiganite na kaundu karia marekereria nako ni uhoro wigie mututhuko uria urahanikire goko mwena wa Embakasi goko kaunti-ini ya Nairobi, makiuga ati ruhonge rwa EPRA niruo ruhetwo uigiririkia ucio wa gukorwo rukinyabara ni mararuta mawira ma kwendia gas na kana hihi ni mararuta kuringana na uria mitaratara ibatie na magakigeria kuruta mahiti hau, makiuga EPRA ni rabatie gukorwo ihiukite mbere na hihi kurigireria mamwe ma maundu maya. Ni njui Wanjiko ni gukorwo agitumenyithia maundu mangi maria magikorwo makiyumiria thiini wa mucemanio ucio, tondu no tugugitanyite ni makuheana murugamo wao wigie kwa muhiano ngarama ya muturire, uteti uria uragithie na mbere guku bururi-ini na maundu mangi matiganite. Muthenya wa ira nituronire atongoria a makanitha makiaria uhoro wigie watho uria uri bunge-ini wigie ihiko cia huromwe, hihi ni umwe wa maundu maria makiyumiria mwena ucio. Reke tuthie kuria kaunti-ini ya Mombasa.
gikundi kia Africa Food Systems Parliamentary Network unyitanirinde na kamite cia bunge kana kamite cia bunge ya bururi na area ya Senate ciegie urimi ni magomanite mwena wa gicoi-ini kwareria mitaratara ya kugacirithia urimi wa irio niguo kuhotithia bururi gukorwo na irio cia kuigana. Na riu tukunyitana na mwandiki witu Ndegwa wa Gathungu uri urarumanirana na mucemanio uyu. Ndegwa, angikorwo ni urajigua ni maundu mareko riu meyumiritie gukinyeria riu ma gutigirira ati bururi ni wahuna? Nyamukira na njira njega muno makiria na muthenya wa umuthi Ndurumeni ya Kameme TV iramurika giikaro kimwe kiria gicokaniriirie kamiti ngurani cia bunge ya kibururi na iria ya Senate kuria maunanire njungwa na kiungano kimwe kiria kirumbuyagia uhoro wa gukinyaniria irio guku bururi-ini o ndumwe na Africa niguo makorwo makiaririria maundu maria magirirwo ni gwikirirwo kinyi niguo hihi bururi wa Kenya ukorwo na irio cia kuigana o ndumwe na gutigirira ati magetha bururi ni membebana. Ningwenda tunyitanire na amwe a bunge na maseneta aria mekinyitie thiini wa gikaro giki hihi makorwo magitutariria na njira iria yagiriire ni hihi ni maundu mariku marariririo thiini wa gikaro giki na kuhoya mbere na marito ni undu wa mwiroreri witu na hihi tuthererie ni maundu mariku marariririo thiini wa kigomano giki kia umuthi. Thengi muno hamaritwa Geto Senator wa Homo wa Matinga de Senator wa kuria Nyeri. Muthenya wa umuthi twina giikaro kiria kinyikirehete hamwe kamiti ya ngirigaca thiini wa Senate, kamiti ya ngirigaca thiini wa Parliament na kamiti ya budget ona hamwe na kiungano kiria ikorwo gikirungumania na uhoro wa urimi thiini wa Africa. Maundu maria turaririria ni kiria gitumite hihi kana uria tungika hihi nigetha ko ni thirikari ikorwo igikirira kigina kinenanene thiini wa ngirigaca tondu twarora ni twe ati Africa uria ikarite no ihote kwihunia irio no tuhote kuona mbeca cia kuigana kuma hari ngirigaca ona tugacoka tukoria hihi mbeu njithi na atimia makorwo makihucicwa thiini wa ngirigaca. Maundu macio turaria nigetha turore ko ni mawatho maria makwenda guthondekwo tukorwo tukimathondeka makumhakikisha ati ngirigaca ni yekirwo haragirira nigetha mu Africa atiga gutura watu ng'aragu yoka ni kuhoya arahoya Kenya ona hamwe makiria nigetha murimi atiga gutuika ati no kuri mari rimaga no ndari kindu arona. Koguo maundu macio nimo turariria ha twitikitie ati tukiuma guku ndukorwo twina kindu kimwe guthikurura mawatho maria marikuo mawatho maria makoretwo magithondekwo policy framework ira thirikari nene irekira nigetha tuge kirimire urimire ke wikirirwo mbeca iria ciagirire gukorwo igikirwo thiini wa urimi thiini wa bururi uyu witu. Na hihi tukirora mawatho hihi ni maundu mariku magirirwo ni gwikirirwo kinyi muno makiria? Turorete thiini uria ukoretwo uriho munene muno ni policy thiini wa kuma hari thirikari nene ndimuririkanie kahinda karariho makadamia marendagio ta ruhiu rutweku riu ni undu wa gwitikiria o media uria murimi akwenda inshell ni tuona bei ya makadamia ni yukite wega ni twikahua gaturite karimi kahota iri murimi especially kule gitaro gia gatatu na kule kugwito Nyeri na riu ni undu wa gukorwo turekire advance fund ni tuona maundu macio ni makorwo magithondeka urimi nigetha murimi akorwo akiona kindu na agikira kindu muhuko. Naam, thengio muno. Hihi nguria kiuria kaingi na kaingi riria andu magweta urimi wonekaga urimi ni andu aria hihi mari icagi-ini kana andu aria akuru hihi mbeu njithi ni muramaririria thiini wa gikaro giki? Wambere nyambe njure njeta Kamau Murango ni senator wa Kirinyaga na no muikari gite wa kamiti ya urimi thiini wa Senate. Njuge undu wa mbere urimi uragirwo ni mbeu njithi ni undu urimi wonekaga undu muno gwika na thirikari ingienda urimi ukorwo ukiguciriria mbeu njithi no nginya twike kindu gitagwo mechanization kana gutumira kiriu utaramu wa kiriu niketha nayo mbeu njithi ibote gukorwo ikienda gukorwo ikirima. Ningi bana example njega ni ati ni witaru ko kuna online markets uguo ni kuga thiini wa ngenda citu irio kana indo iria tukuragia no ibote gukorwo ikiendekia na ngenda citu niketha tuthengi kirumi kire gikorwo na murimi angirime irio nini akabuta angirime irio nyingi muno akagathi to ya kuigana akagathoko ya kwendia nikionaga murimi kana mbeu njithi kiurira to ni moi maingira kurima maga kurima gutiki ndu mariona na marima gutiki ndu mariona ni undu wa thoko na nikio tuikarite guku gikaro giki kia agra niyo iroraga mogaruku uria magirwo ni gukorwo magikwo thiini wa urimi niketha tubote guteithia murimi wa Kenya ngima na abote gukorwo akigia mbeca kuma na urimi wake na koguo o tukiuragia thirikari na muno nginya thirikari cia counties makorwo makiongerera kigina kiria ko gitwarwo mwena wa urimi tondu ikorwo kigina kinini muno ungirora wega twikira kigina kinene muno ku ndawa na kubonia mirimo
na mirimu yo ikosago ni andu kwaga irio iria njega cia iria mate thiini wa miri yao koguo tungiongerera mbeca thiini wa urimi kuna mirimu mingi muno tungiruta thibitari iria tuthie tucoka kwikira mbeca nyingi ni undu wa ndawa tukimenyaga ni mirimu ni undu wa mirire ni wetagwo nutritional deficiency disease Asante sana ke tuthikiririe wa muthia uitamburithie na marito na pengine utueleze. Nimetoka niongee Kiswahili. Mimi naitwa Alexander Munyimondigi, Senator wa Embu County, Vice Chairperson Agriculture, Livestock and Brew Economy. Tuko hapa Mombasa tukiongea mambo ya kilimo vile inaweza kupandirika na vile serikali zinaweza kuungana pamoja iweze kusaidia mkulima, kwa sababu ukulima siku hizi hakuna katika dunia yote mzima. Ukulima inafaa iwekewe maanane, hakuna pahali kuna kazi, na watu wengi ukulima ni wa vijana, ni wa wazee, ni wa wale watu wamewacha kazi. Kwa hiyo tunataka ukulima uwekewe maanane, uwekewe pesa nyingi, ndio kwa sababu uwezi kukaa duniani hii bila kukula na kukunywa. Kwa hiyo ukulima tunataka serikali iweke pesa nyingi ya kutengeneza water pan na dams na vile na zile vitu zingine. Pia kwa sababu dunia imepandilika, watu wengi wamekubali kulima chakula ambacho haitakuwa na kama miezi mingi. Shinda ile tuko naye ni pia leo tukiongea mpaka wale wanatufunza waweze kuangalia hiyo kilimo juu ya faida ya economy recovery, kwa sababu kilimo itakuwa inaleta pesa nyingi. Tukilima vitu yetu tutaweza kuuza namna gani? Kama vile tumekuja kama sisi maseneta upande ya agriculture tumeona tumengangana, unakuta makandamia ilikuwa toka 30 shillings, sasa inatoka nearest 100 shillings, na kahawa na manjani na zile vitu zingine. Kwa hivyo mpaka serikali yake maanane tukimaliza kulima mpaka tuuze mazao yetu na bei ile inafaa, ndio tuweze kujijenga kwa upande hii mambo ya kilimo. Ni asanti, mimi Senator wa Embu County, Agriculture, Vice Chairperson and Brew Economy. Asanti. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Asante sana. Naam, mwiroreri wa Kameme TV aconi atongoria mekinyitie thiini wa giikaro giki kuna mathiete na mbere na kwaririria maundu ma gutigirira ati bururi-ini wa kinyirwo kana ni wagia na irio cia kuigana. Oho makihoya thirikari ikorwo ikinyitirira sekta ya urimi na njira ya gwaka demu cia kurehe mai kana cia gutega mai niguo arimi makorwo na irio cia kuigana, ndumwe na gutigirira ati mawatho ni matungo maria megukorwo mari makiguni kuri muingi na arimi guko bururi-ini. Kuma kaunti ya Mombasa, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu, njokie mwaro kuriwe wiku studio. Ngatho muno Ndegwa wa Gathungu kuma kuria kaunti-ini ya Mombasa mukiarĩria horo wigie urimi na kuhurana na ng'aragu guko bururi-ini. Twambe tuthie kuria kaunti-ini ya Nanyuki na banene ya aikaria majengo stadium na thoko nguru mucini wa Nanyuki makoragwo matari na mai ma miberethi micini yao na mehokaga mai ma kugura cienderio-ini cia mai itiganite. Riu aikari ni matanyetwo kwambiriria kuheo mai micii-ini yao iri ta njira ya kugacirithia utheru. Nĩrĩo tũgũkorwo tũkĩnyitana na mwandĩki witũ Paul Mwaniki uria urarumania na ndeto ĩno nĩguo atumenyithie Paul nĩ marĩkoragwo makĩheana mai maya na marĩkoragwo makĩruta kũ nĩguo makimaheane. Andra kwa mukira na njira igwete na otoguo watariria muthenya umuthi twambite hema thiini wa itura riri ria majengo. Ni majengo iria nene muno thiini wa East Africa na ni nyumba iria ciakoretwo cigiakwo thutha wa haro ya thi ya keri ni miaka-ini ya 50 na ni utungata ukoretwo unyoteirwo ni aikari kuona ati aingi ao matikoragwo na mai thiini ma miberethi thiini wa micii yao na magwakoragwo makigura mai kioski teno imwe ya area ciguku. No kambuni ya mai ya Nawasco niyo Nanyuki Water and Sewerage Company ni gukorwo ikiaraniria na aikari niguo makorwo makiingiririo mai o micii-ini kwao o mucii niguo kugacirithia maundu megie utheru. Na tuko tukiaraniria na amwe a aikari a guku majengo. Karibu sana mzee, tuelezee historia yako kama mkazi wa majengo. Safari ya kutafuta maji imekuaje na kuona kwamba sasa kampuni ya Nawasco imeweza kukita kambi hapa ili kuzungumza nanyi kuona kwamba kila boma itakuwa na maji. Safari imekuaje? Tuanze kwa jina. Okay, asante sana. Kwa jina langu naitwa Hassan Omari. Mimi ni mzaliwa hapa Majengo Nanyuki na niko na miaka 70 tangu kuzaliwa kwangu. Nimefurahi kwa idara hii ya maji ambayo imetutembelea hapa Nanyuki Majengo. Nikitaka kuelezea kwamba hii Majengo tangu nizaliwe au tangu niishi, kuna muda ambao tulikuwa tunatumia choo ambazo si za maji, ambazo choo zilikuwa ni za bucket, na wakati hiyo Majengo ilikuwa ni chafu sana. Tunashukuru kwa vile serikali inaendeleza majengo na tunafurahi katika Nanyuki
majengo ni ya lami, kila pahali ukiangalia ni lami, na ninashukuru nikisema ya kwamba katika Kenya mzima nafikiri Nanyuki ndio majengo peke yake iko na lami. Jambo la pili, ningetaka kushukuru idara ya maji ambayo imetutembelea kuhusu mambo ya maji. Kwa hakika ploti nyingi sasa choo ni za flash, lakini shida ambayo iliyoko katika hii majengo ni maji. Kuna wakati tunapata maji machafu wakati mvua imekuja, na kuna wakati tunapata maji masafi, lakini maji yenyewe kutumia ndiyo shida. Jambo la tatu ningetaka kuzungumzia kuhusu maji ni kwamba watu wengi wako na hizi ploti, flash haitumiki, mtu anatumia maji kwa kwenda na bucket. Jambo la tatu na lingine la kuongezea ni kwamba tungetaka idara ya maji ambayo inatusimamia hapa majengo iwe inasubiri katika kulipa yale madeni ambayo ni ya maji. Ploti nyingi hapa majengo hazina maji, na si kusema hawakuweka maji. Maji waliweka, lakini idara yenyewe, wale wachunguzi ambao wanakuja kuangalia mita kabla hata hujawaeleza kusudi na maana ambao hujalipa, wao wanakuja na kukata maji. Kwa hakika ningetaka tu idara hii ya maji kama ingewezekana itupunguzie shida za maji na itupunguzie zile deni ambazo tuko nazo za maji, kwa sababu watu wengi katika hizi ploti deni ndio inawafanya maji zikatwe. Ningetaka tu kushukuru kama mzaliwa hapa majengo, ningependa idara ya maji itupunguzie deni na pia ituongezee maji kwa wingi. Asante. Asante sana. Tukao tukiaraniria na umwe wa aruti a wira ana Wasco niguo hihi toguo muthuri ucio atariria ni ati thina muingi guku ukoretwo wi wa bei ya mai kuona ati Oscar guku andu ya maikaraga ni andu aria makoragwo matari na monekere miega ya mbeca. Hi tutaririe officer kuma na Wasco twire ritwa ria kuno twire ni mathina mariku maya ni turaigwa andu makiuga horo wa biru cia mai, tukaigwa ati angimea ni matineirio mai, ni ati mukorwo mukiaraniria nao kuona ati ni metikirio kuri hatu beca tunini tunini. Twambie na ritwa. Thank you muno kwa maritwa makwa ni Joseph Irungo wa Maina, na ngoragwo ndugamirire department ya technical, na nithuĩ tukiroraga mai ni marakinyira andu wega, na mai magiko namo ni turamathondeka magacoka kwa environment me matheru. Toguo uma mbere yakwa agweta ni tukoretwo na changamoto ya kuhe andu majengo mai haha turi umuthi, no ni tugeretie ku improve those services kuma rĩrĩa twambĩrĩirie operation in 2005 tukiambĩrĩria miberethi ĩrĩa yarĩ kuo ndĩakinyagia mai wega, tukahota kumicenjia na umuthi ni marona mai wega. No na twamakinyiria mai kwina changamoto ya marihi ma mai, tondu kuria turi majengo ni low income area, na low income area uria tureka kumateithĩrĩria ta na Wasco na thirikari itu ya Laikipia ni kumahe kanya ka connections, mundu akariha pole pole agekirirwo mai, tondu mai ni human basic right. Number 2 ni tumekireire water kiosk iria marahota kugura mai ta giki githutha wakwa, makahota kugura mai na thogora wi thi ciringi 2 o mutungi. Tugacoka tugathi na mbere na waria mena connection kuri angi matarahota kuriha ni undu wa uchumi uria uhana, tukametikiria kurihaga mai mao o pole pole o mundu agiuka haria office. Na umuthi nituthire extra mile tuoka ground kana twarehe office mashinani niguo tuigue mathina maria mangikorwo namo, tumathikiririe na tuone uria tuku improve their services. Thank you. Thank you muno. Ucio ni ofitha wa mai kana wa kuma mwena wa technical kuria kambuni ya Nawasco iria ikinyukitie ikinya riri gutigirira ati micii yothe iria igukorwo thiini wa majengo, thiini wa thoko nguru, thiini wa stadium ona miena ya thingithu ni makorwo makigwatira mai, na mutaratara uyu makoretwo naguo ni mutaratara wa guka kwariria muingi kana muingi ukiyumiria o mundu na thina wake, nikio maramita clinic ni haria o mundu agoka gatariria thina wake na ugetherwo kihonia kuringana na thina ucio, na maumite nja wa wabici tondu aingi andu kaingi ni makoragwo na guoya wa guthima wabici kana makona ta ringi maundu maria marathi kwirwo magakorwo matari maria magirire, na nikio mokite thini wa matura maya niguo makorwo makiaraniria na muingi Oscar niguo tutigirire ati kana matigirire ati andu othe ni megwatira mai matheru ma kunyua thini wa mwaka uyu wa 2024 na hau makarwo ni magakorwo magitaririo na cioro iria ciakoragwo guku ni cioro iria cietagwo flying toilet na ingi cia bucket, na ndu wa gukorwo magikuruhania muingi ni makoretwo magikira sewage thiini wa mutoyo kana miteno niguo utheru ukorwo ukigacirithio kuma guku thiini wa majengo ya Nanyuki. Gigucokia kuri we Oscar, ni njitagwo Paul Mwaniki na guku ni Laikipia county namba 31.
Ngatho muno Paul Mwaniki kuma kuria kaunti-ini ya Laikipia. Tukwamba gucoka kuria kaunti-ini ya Kiambu niguo tunyitanie na Wanjiko uria uma mucemanio-ini wa kanjo ya makanitha guku bururi-ini aria megukiaragiriria na kuheana ndumiriri ya maundu matiganite. Wanjiko, ni maundu mariku meyumiria mwana ucio riu angikorwo ni uranjigua wega? Wambere ni twaririkania mutongoria wa bururi ati utongoria ni wendaga kunanirwo njungwa na ni twamuria unanire njungwa tona atongoria Kenya ona hamwe na andu a Kenya uria ibuku ria Isaiah riuga let us come and reason together. Thenge muno ni ndirakwamukira wega ndi guku kaunti-ini ya Kiambu no toguo wakiuga ndi giikaro-ini kia jumuiya kuria ngwataniro ya makanitha guku bururi-ini NCCK magicemanitie na itanya riao ni gukorwo makiandikira mutongoria wa bururi William Ruto marua ma kumuria akorwo agikirira kana agithikiriria na kurumbuia a Kenya na itakuria mari gutugukorwo tukiraniria na mwandiki munene wa ngwataniro ino Canon Chris Kenyanjui ature thini wa marua maya ni maundu mariku mwekorwo mukiuria kana mwandikira president. Thank you muno ni undu wa kiuria kiu tukoretwo guku Limuru nigetha tucemanie na atongoria itu kuma kaunti ciothe cia bururi handu ya ruma nigetha turanie ciuria na twaranirie tumenye kuria bururi urorete. Wa mbere ni tukoretwo na kiriro kinene kia andu a Kenya makituria ithuĩ ta kanitha bururi urorete ku magituria ithuĩ ta kanitha tukuhota atia kurihira ciana citu cukuru kuri aria maremwo ni kuriha nginya nyumba ciao makahingirwo ni landlord na aria angi magakorwo mena mathina ngurani andu ao marwara makaga undu mangithondekwo na nikio twauga ati twandika marua maya twandikire munene wa bururi mutongoria witu President Ruto tumwire athikiririe kiriro kia andu a Kenya tondu ni mahinyiriirio muno ni magoti maria mongereire na tuoria andu aria tutongoragia makanitha-ini uria mangienda twire munene wa bururi matwira tumwire anyihie magoti matwira tumwire anyihie cost of living nigetha mahote kugura irio mahote kwihumba nguo na mahote guthomithia ciana ciao. Hamwe no guo ni matwira turirikanie munene wa bururi ati arathana kuringana na katiba ya 2010 na katiba yo niganitie hinya wa executive, hinya wa magoti na hinya wa bunge na niturona kaingi gukigia na ngahiha akiariria magoti akamera ati mena ungumania na gutiagiriirio guo. Niturenda munene witu na niguo twiritwo ni andu aria tutongoragia ati aikare mwena wa executive atigane na andu a magoti atigane na judges okorwo hena judge ono mwe wina wikite undu tagiriire kwina mitaratara iria yagire irumirirwo na gutigatuike ati andu othe ati we ta muthene wa bururi ni ara condemn kana akamenereria judiciary. Wake ni twario horo wigie cost of living toga no nginya ikuruke maguta maikuruke twauga irio no nginya cikuruke na thukuru ciana cigethoma thirikari support nigetha gutikagie mwana ono umwe ukwaga guthoma. O umwe noguo ni twari horo wa mathire maya me bururi-ini no tuga gwikwo uthuthuria nigetha tumenye mathire maya turari ha no turi ha. Ucio ni Canon Chris Kenyanjui no arakiheana ndumiriri ya maundu mamwe ma maria makiandika thiini wa marua maria magitanyite ati ni magukorwo magikinyira President William Ruto niguo agikorwo akigeria kumulika maundu matiganite maria marakihutia bururi ihinda-ini riri na njira imwe kana njira iria ingi. Wanjiko ni agugituhariria riboti yo na njira njithiranu thiini wa mohoro maitu maria magukirumirira ma Matuuraini na ma Mutamburuko. Kwa hinda riri tukwamba guikiria ro hanini niguo tugicokereria ciahanda thaa 7 ni tugukorwo tukiingira thiini wa mohoro gitao ndugathengie mutambo.
mũthĩgi wa rũrĩrĩ.